Kaunti ya Kiambu ikoretwo igomeirwo ni thigithigi na ngucanio cia utongoria gatagati ka atongoria athure na gavana wa kaunti ino Kimani Wamatangi uria riu urutire mukana atongoria aria augite makoretwo magituma Nyanake guthararia micemanio yake ya maundu ma uthii wa na mbere. Mukana uyu ukite kurumirira thigithigi iria yeyumiririe muthi wa keri mucemanio-ini wake gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu na igitiga andu amwe na nguraro. Wamatangi akiuga ciacungiriirio ni amwe ya atongoria athure mwena uyu. Githe ndukuona ri mutumia ohetwo hana bandage na ni anake hamayuka kurehe itherũ ati matumirwo moke mathukie mucemanio. Mujaribu mtuonane leo, mtu akipata mtu ajaribu, na kutoka leo mikutano zangu mtu kama hana haja na mkutano yangu asiwe anakuja mkutano yangu. Wamatangi ugite ni giconoko weta gavana gukorwo akihingiririo kurutira muingi wira uria mamuthurire amatungatire na gutingihotekeka ati he kundu atangithie kaunti-ini ino. Utari na bata na mibango ira turabanga ya guteithia andu aya. Haja yangu ni kusaidia hawa watu mimi. Hakuna ni he mundu njitagio na nduru ngimuhe fertilizer, he mundu njitagio na ciringi imwe ngihana mbembe. Ongorwo mundu ndai na agenda ya guka guteithania na ithuĩ tuteithie andu aitu mateithike, we ka inje kama unangojea siasa ni 2027. Uge wake ni unyititwo mbaru ni muingi uria uritie atongoria ya gwitikira kunanira njong'wa niguo mahote kumatungatira uria kwagiriire. Uigwo muno na andu hari andu maumire makigia na majera hata uona he muire tutuma nake aringirwo ritho na ni ekuimbe auma muibu. Ndocio maratumwo guthuki micemanio ni tukwenda kumera ti wega uguo mareka na mabati maiguane na andu maikare kwa thayo tondu ithuothe bata witũ nĩ maendeleo. Kwari giconoko kinene muno ngiona aciari akũrũ makĩrũndwo na gavana. Asante sana tondu watigire nginya mũciari ũrĩa warũrĩtwo nĩ anake haha mbere niatigire niokĩra na niathie. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũheana mbembe cia kũhanda hamwe na bataraitha wadi-inĩ ya Sigona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu. Tũrĩ akenu na tukahoya Ngai aromũrathima na endelee guteithia wananchi. Ona ngirora thutha wakwa kwina andu aingi muno na andu ni akenu ni undu wa uguo tuona fertilizer tondu ni kurite na ni ure tuguthi kuhanda. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.